Mwanya uri uriho gatagati ga athĩni na itonga gũkũ bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere na kwararama, athĩni magĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka nacio itonga igathiĩ na mbere na kwararama itoka cia ũtonga wao. Ũtiganu ũyũ kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ ũcũngĩrĩirio nĩ mawatho na mĩtaratara mĩũgũmu ya thirikari ya kũrenga magoti a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ na kũhingĩra maitho itonga na kambuni iria cirathondeka baita nene. Helicopter na ndege iria nyinyi ikireherwo spare parts acio matiagĩrĩirwo kũrĩha, no niĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, na we nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ũkĩgũra ndawa, ũkĩgũra mũtu, ũkĩgũra mabuku ma cukuru, twarĩrĩrie macio tondũ nĩ hĩndĩ ciana iracoka cukuru. Koguo nĩ tũraria ũhoro wa itonga, andũ na kambuni kũrĩha magoti marĩa magĩrĩire. Ndeto ĩno ĩhithũkĩte gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ gĩa gĩkundi gĩa kũhũrana na wagi wa waragania gĩa FIA kĩrĩa gĩũkĩte rĩrĩ mũcemanio wa mabũrũri, kambuni na andũ arĩa atongu maracemania bũrũri-inĩ wa Switzerland kwarĩra gĩtama gĩa gũthiĩ na mbere na gũthondeka baita. Tondũ nĩ macemanĩtie rĩ, ithuĩ ta andũ a kawaida nĩ maũndũ marĩkũ tũreciria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria. Tũkoiga nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa itonga, kambuni na andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire kana rĩrĩa rĩna ũigĩrĩrĩku. Abithaa kuma gĩkundi gĩkĩ Njoki Njeho akĩhinyĩrĩria nĩ mawatho mogomu, itonga na kambuni cikoretwo cigĩthema kũrĩha magoti na baita nene ĩrĩkagĩrĩria mabũrũri-inĩ ma nanja. Magathondeka mbeca gũkũ handũ ha gũcikia gũkũ, kũ-invest gũkũ kana gũcionjorithia gũkũ, magacitũma mabũrũri ma nja. Na mahinda maingĩ mekaga ũguo. Rĩngĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie, no ũhoro ũcio kĩũria kĩrĩa twĩna kĩo atĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa mana wa kĩhoto, atĩ mũndũ athondeke mbeca gũkũ na handũ ha gũcionjorithia gũkũ agacioya agacitwara bũrũri ũngĩ. Nĩ wagi wa waragania wonjorĩ-inĩ na ũrĩhi wa magoti a Kenya mathiĩte na mbere na kũnyamarĩka, rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga no nginya gĩkĩhĩtane na maũndũ maya. The most affected among us include women, youth, persons with disability, indigenous groups, urban poor who are on the front line to challenge the status quo. Inequality must be reversed for us to achieve a just, equitable and sustainable country. Ciĩge mathirĩ ma tiririoni 10.2 marĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ namo, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie ũthuthuria bara nginya ũtabanio. Tũtiũĩ wega mathirĩ marĩa twĩnamo, tondũ nĩ gũgatuĩka atĩ hĩndĩ kwĩ mathirĩ mararĩhwo na nĩ marĩkire kana matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo. Koguo tũkoiga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthuthuria wega nĩ mathirĩ marĩkũ mekuo, na twamenya nĩ mathirĩ marĩkũ mekuo na ithuĩ tũrũĩrĩre marengwo na kana matinio. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.